Mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ndagwĩta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wandĩtwo marĩtwo maingĩ o mũndũ na guorio wake. Ngũgwĩta mũkũnoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo. Ũrokire ũrangunũra ũrekĩrwo guorio mwerũ. Jehova ũrotũgĩra. Ndagwĩta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Jehova we mũkũnoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno. Ũgĩtũma mũrũguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũra kombo-inĩ. Ti-therũ we mũkũnoria. Ndagwĩta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera. Tondũ wĩ mũkũnoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli. Ndagwĩta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga. Arata na andũ othe mamũthikire makĩhurũka. Mũkũnoria rĩrĩa okire athire mbĩrĩra-inĩ agĩtana Lazaro akĩmũkũnoria kũrĩa arĩa. Ndagwĩta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo.
Ngai we muhinyi, we muthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu, Daudi agĩgũtua. We nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
Muganirwe no ndiri munene kuhiriria inyuothe agima na ciana no muikarite o nginya mukire mwinogamite yukai turuthi angimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kurutana ma ati ndareka mundu akoima na thutha. Ucio twetikirie thiini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wike ucoke urutane waheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. No hari matuiro maria matuitwo cirote manitio jai no mumiui no Ngai akwo we ndakikaga twigũithie imbere ya Ngai witu twĩhurĩire imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Maundu no meri maria mariho wakikana muoyo mundu ecuranie Jehova na magai mere makugayania na ndiakahe mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muige gutire watho mweru gite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanĩire aria Ngai akimenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Tene merire
mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire nĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene
icio cianyu no nyende gutindaga cikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende kwihumba uri nywe mwenda
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Jesu Kristo arogocwo ni titakorecho waku muthenya wa Sunday twinyitanagĩra rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo hema ya gĩtũngano kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thenya cia rũcinĩ. Ngai witũ akũrathime na wĩke maũndũ mega. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Wanamomorera wanaraganĩria
Theophilus TV, murata wa Ngai. Muikari wa Naikuru na Eldoret, riu murata wa Ngai ari hakuhe nawe. Theophilus TV ni kinyite guku, na riu no utwirorere mathaa 24 hatari gutigithiria. Theophilus TV yukite gukuhe kiugo na nigetha Ngai yonekane thiini witu, no nginya tutigithukanio na ihumo citu. Mahoya mahano tagerekano iria waheanire igie muhandi wa mugunda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene, tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ, acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwina mũrata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV, ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mitambo ya Pang. Theophilus TV, murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, murata wa Ngai. Mwathani agocwo, Mwathani anenehe muno makiria, gacokia ngatho na nganenehia munyumbi ni undu wa muthenya uyu wa umuthi wa twacererwo muno makiria, ti twacererwo, ndacererwo muno makiria na ndagika 41 ngahoya urekeri muno tadu timwe na ungi wacererwo, timwe na wa department ya Theophilus TV kana ke nini ndacererwo, ngahoya kurekerwo muno makiria ni ndagika icio ndakoro ndahuthira. Ngai wa muoyo ndirahoya anjohere, ona inyue eroreri aitu ndahoya tukuoherwo ndu wa gucererwo ni ndu wa mathaa macio, ni ndu wa maundu meri matatu maria matiganite. Twatinda kuria Theophilus Githurai 44 na ciana na teens na youth kuma hau, ndatonyera utungata ungi o kundu tumana reverend na bishop, nikio ndacererwo before joke, before nyingire bafu, before njike kicucu ndakoro ndacere ana ndirarira hau kinyonaga ihenya no ndirekirwo microphone, no ndiraria, no ndireka kingino kanjiguira tha, no mothe mahotekaga kwa wega ni undu wa kwihoka Kristo na kumwenda muno makiria. Geto Pastor Monica wa kuria kuma Githurai 44 ndire ndiracenjia na twithini wa mugunda wa Edeni. Ndikoragwo ndeika Dani njitagwo Shosho Monica Nyambura. Amen. Na tuico-ini ya mugunda wa Edeni. Ndacokeria Ngai ngatho ni gutuhe mweke ungi Saturday ya muthenya wa umuthi, na nigetha tuthie na mbere o kurorereria maundu maria tukoretwo tukirora thiini wa mugunda wa Edeni, na ni njui ni undu wa tha cia Ngai nyingi utugi wake muingi ni egutuhe kiria gitwagiriire na nigetha tuikare ta wendo wake. Na ni nguigua ngicokeria Ngai ngatho na thaburi ya 125 nigetha itutongorie, nigetha kigongona giki gitu Ngai witu agitherie akiamure, na nigetha mai maria mekurima githima-ini giki makorwo ni mai maria makembu mekunyotora mwana wa Ngai o haria hothe arikitie gukorwo. Thaburi ya 125 na namba cia gutara ni 744. Susu wa jathaini ni Psalm 125 from verse 1. Na nituguthoma na mureke tuthie tuhiuhite na mutukiririe ni undu wondu ucio wakorwo uri muhera mbere-ini itu, tutigukorwo twina maundu ta macio ringi, ni tondu Ngai uria tumite thutha, he is a moving God, ni Ngai uthiaga na ithui tukinyaga o tumumite thutha. Na nituguthoma aria mehokete Jehova matariĩ ta kĩrĩma gĩa Zayuni, uria gĩtangĩenyenyeka no gũtũra gĩgĩa gũtũra o nginya tene. Verse 2,
O ta uguo irima irigicĩirie Jerusalemu ri noguo Jehova arigicĩirie kĩrĩndĩ gĩake. Uguo tutiumĩte wega-inĩ wa Ngai, Ngai witũ guoko gwake na kana moko make no matũrigicĩirie nĩgetha tutikae gũtonya ũgwati-inĩ. Gwata rĩu nginya mĩndĩ na mĩndĩ, to ũmũthĩ tu nĩ nginya mĩndĩ na mĩndĩ. Verse 3 ĩkaiga atĩrĩrĩ, mũthĩgi ũrĩa wa ũmaramari ndũngĩtũra ũmamĩire iringa rĩrĩa rĩringithĩtio arĩa athingu o gũtũra. Nakĩo gĩtũmi nĩkĩ atĩ mũthĩgi ũcio wa ũmaramari ũtũraga ũmamĩire arĩa athingu rĩ ndũgũtũra o gũtũra. Nakĩo gĩtũmi nĩkĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tondũ akuire ithenya rĩa mehia maitũ nĩgetha ũmaramari ũyũ weherio na ũnyihio na wagithio hinya. Amu mũthĩgi ũrĩa wa ũmaramari ndũgũtũra ũmamĩire iringa rĩrĩa rĩringithĩtio arĩa athingu o gũtũra. Acio athingu matikae gũtambũrũkia moko mao maitĩke gwĩka waganu. Namo moko mao nĩ meciria, na mũmenye thĩinĩ wa mũgũnda wa Eden tũradeal na maitho. Ũrĩa maitho mena thĩna na tondũ nĩmo moko nĩmo the 5 common senses. Uguo nĩ monaga kũndũ kũingĩ makerirĩria maũndũ maingĩ, uguo no maitĩke kwĩrirĩria nginya maũndũ ma waganu. It's true. Haya, verse 4 ĩkaiga atĩrĩrĩ, Jehova andũ arĩa ega mekage o wega. Tondũ through gũthondekwo nĩ kiugo nĩ kũrĩ na andũ ega marathondekwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũthamaki wa gũtũra. O acio a ngoro nũngĩrĩru, acio materũragĩra maũndũ marĩa matagĩrĩire. No rĩrĩ arĩa mehũkaga makagera njĩra ciao njogomu rĩ, acio Jehova nĩ gũtwaranĩria akamataranĩria hamwe na arĩa eki maũndũ ma waganu. Wa Isiraeli kũrotũra thayũ. Nĩ twakũgatha ithe witũ wa matu-inĩ mũmbi wa igũrũ na thĩ, twagũtĩa mũno na twagũcokeria ngatho tukĩrirĩria thayũ ũrĩa ũheaga Isiraeli rĩaku. Ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo arĩkirie kuga, ndamũtigĩra thayũ no ti thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ. Na nĩgetha tuthiagĩre njĩra iria Mwathani atũthondekeire o iria nũngĩrĩru nĩgetha tukagaya ũthamaki wa gũtũra. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twĩgitĩrithia harĩ mwaki wa Roho Mũtheru nĩgetha tũnyitĩre maroho mothe marĩa mangĩthĩrĩrĩkio kũrĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa kuonerwo mahĩtia kana nĩ ũndũ wa gũkorwo tũmamĩirwo nĩ mũthĩgi ũcio wa ũmaramari. Kĩo gĩtũmi nĩ tondũ mũthamaki wa thamaki tũhũgĩaga na ihinda o mũthenya nĩgetha tũthondekwo nĩ kiugo gĩaku gĩtũtue ũrĩa ũngĩenda gĩtũtue. Nĩ twagũtĩa nĩ thaburia 125 na twĩna wĩtĩkio mũthamaki wa thamaki. O tũgĩthiĩ na mbere nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mega ũgũtũtara namo through Roho waku Mũtheru, na nĩgetha tũgere njĩra ciaku tũrĩa athure na tũrĩa amũre agũkagaya ũthamaki wa gũtũra. Na mostly ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho. Nyita nĩmĩ citũ itikarie maheni, nyitĩrĩra maitho maitũ matikone maũndũ matagĩrĩire, reke matũ maitũ magũthikĩrĩrie na magũthikĩrĩria ngoro citũ ciamũkĩra kĩrĩa ũgũtũnengera. Kĩo nĩkĩo tũkũnengerana na twanengerana mũthamaki wa thamaki ngoro cia andũ aku arĩa mekũraya na arĩa megũkuhĩ, marĩa athuri marĩa atumia anake na airĩtu, ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu, ngenge cia tũirĩtu ona cia tũhĩ, ona gwata ngenge iria cinda-inĩ cia manyina macio citũhĩ kana citũirĩtu. Mũthamaki wa thamaki nĩ ikũgunwo nĩ wega waku. Nĩ twagũtĩa tũkĩ-invite Roho waku Mũtheru ũtũtongorie no tũgitĩre no tũrute na nĩgetha andũ aku manyotorwo nĩ kiugo gĩaku. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho na nĩ tũkwĩhokete atĩ nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ nginya mahinda marĩa ũtwĩhokeire matha 4 na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mũrungu Mwathani witũ Jesu twana twacokia ngatho. Amen. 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 Wow, karibuni thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Edeni, na nĩ twarĩkia kũhingũra na njĩra ya mahoya, ona nĩ twarĩkia kũhingũra na njĩra ya thaburi ya 125 kwambia mũhari wa 1 twaikũrũka nginya mũhari wa 6. Karibuni sana
no brief anini kumuririkania kiria twaroraga muthenya wa Saturday na nijue aingi tutiahotire gukorwo hamwe nao mwena wa online Facebook and YouTube nyondo wa maundu meri matatu maria makorirwo makihanika gugituma tutigakorwo no menya ni machine iri ithondeketwo ni moko ma mundu koguo matumire machine cigituma tutikakorwo no hoti wa kuingira Facebook kana YouTube twahuthirire TV peke yake no ni twaritie na John Kush na ngamwira akorwo akimithondeka upload thini wa YouTube and Facebook ni ukorwo igithie na njira iria yagireire. Last Saturday shosho tukoretwo tukirora horo wa ritho ani gotwerirwo ritho nirio utheri nondu andu aria tutari hamwe nao muthenya wa Saturday no nyende tu utucokere hani na niguo matigakorwo makiegega riera-ini niguo mahote gukorwo hamwe na ithui na mafuru na kile turakorwo tugithi na mbere tukurutwo ni roho mutheru wa muthenya wa umuthi koguo ni ngwenda tu tusigite ndagika 10 niguo tuoye break ndagika-ini icio 10 tungihota tu tuma brief horo wa last Saturday horo wa ritho ngwiciria ni twaririo horo wa ritho muthenya wa Saturday ona gutwika ni gwakire na maundu macio na ngwiciria ni twari na scriptures ciganona na no tumaririe na scriptures icio ukigerera hari cio kahora kana haraka na nigetha makorwo makimenya tondu turi arute thini wa kigongona giki gya Theophilus biothe no thigu no horo wa ma ati undu uria wothe turarikia kwaria kana turarikia gwika wagirirwo ni kurifaithio kiugo-ini kia Ngai no ngikorwo nduri thini wa kiugo tutifatie ni kwaria na tutifatie ni guteanga mathaa naguo tondu no ukorirwo ugitwo tuhu so ngwiciria ni ukumera maandiko maria twathomire na nigetha twiki ati tuthi na mbere. Oh wow. Yes. Twakorirwo tugithoma thini wa maandiko ma Proverbs oko maandiko kiria giakwa ni kirathi wega notes ciakwa ni cirathi na njira iria yagireire twakorirwo tugithoma Thimo 27 muhari wa 20 Thimo 27 muhari ni wa 20 niho twakorirwo tugithoma na ni twarorire maandiko maingi tandu twaroraga uhoro wigie maitho kana ritho na tukirwo ritho nirio utheri wa mwiri koguo ritho ringikorwo ritiraona kana ritire no hoti wa kurehe utheri thini wa mwiri ucio nduri no utheri wi nduma-ini niguo twarorire utheri ni uhuthikaga na njira nyingi muno utheri ni uhuthikaga gutuma irio cikure utheri ni uhuthikaga kurehera kara ya mimera unaweza pata mmea ambao nduri na kara green ina turn yellowish hivyo nundu wake ni wagite a certain kindu kirabatie kuma kuri utheri niguo niguo kara ya mbembe ikorwo ikiingira kana ya mumero ucio ikiingira ona ni rimwe ni twiragwo kana ni kabatie kuotithio riua koguo ona kana ngothi ya mwana na mahindi ma mwana no marenda utheri niguo mahote gukorwo makigimara niguo tuge okorwo mwiri ati ritho nirio utheri wa mwiri na ritho riri nirio rirahuthika kuona niguo kurehere mwiri ohoro wa thuti ni kuga niguo mundu ekore thini wa thuti-ini kuga ritho riake ritiri no hoti wa kumurehera utheri ritho riake riramurehera nduma niguo arathi mwena-ini wake wa utheri koguo twithoma thini wa Proverbs 27 muhari wa 20 na maandiko makiuga atiriri thini wa Proverbs 27 muhari wa 20 kwa ngoma ona ininaniro-ini gutiri hindi kuiganagia
maitho ma andu onamo kuiganio matiganagwo. Haya tugicoka tugithoma thiini wa pro ni guthi ndathi hutĩtie kana ni ukwerethera coco thie hutĩtie thimo ithathatu tugithoma thiini wa thimo ithathatu muhari wa 25 Proverbs 6 and verse 25. Menya gukeririria uthaka wake na ngoro na ndukanetikire akugwatie na imone ciake cia maitho. Oho tugithoma thiini wa Ayubu iyo yuma thimo tugithoma thiini wa Ayubu akono tuguthuke thiini wa Ayubu 31 thiini wa Ayubu 31 muhari ni wemwe ikiuga atiriri nie ni twarikanire na maitho makwa ingihota atia gucoka kwirorera muiritu. Tugitenyera thiini wa Thaburi 119 Thaburi 119 na hau twathomire muhari uria wa 37 na nahe murahari ungi watuheire muhari wa 105 yes 105 ukiuga atiriri uhoro waku ni tawa umurikagira makinya makwa ni utheri uria unyonagia njira. Amen. Oho thiini wa Thaburi 119 verse 37 tugithoma nayo namo maandiko magitwira atiriri hugura maitho makwa matige kwirorera maundu matari mama rurumukia muoyo wakwa githiaga ona njira ciaku. Amen. Wow. Noho tugithoma thiini wa Mathayo ithathatu turakenyerania uguo ni undu andu a Saturday Matthew kana Mathayo ithathatu muhari wa 22 na 23 Mathayo ithathatu muhari wa 22 and 23 ati tawa wa mwiri niguo ritho ni undu ucio ungikorwo ritho riaku ni rigima mwiri waku wothe no wiyuirwo ni utheri. 23 no riri ungikorwo ritho riaku ni rithuku mwiri waku wothe no wiyuirwo ni nduma ni undu ucio ongoro utheri uria wi thiini waku no nduma iyo ni nene atia. Au niho twakinyirie kana hena kungi cucu ndarugire acia ndurugite maundu macio nimo twathire through na niguo twaroraga ati ritho ni riri na hinya muno kuruta wira wa guthukia na ritho ringithondekwo ni kiugo kia Ngai na ritho ni part imwe ya the 5 common senses kana ciiga ithano cia mutwe iria irutaga wira kuigua kuona gucama kunungira kuhutia uguo hindi ria ritho riu rirarikia kuruta wira rironeka kana tuoire part ya ritho ni undu woria ritho ni rio riguaga thuti na ti thuti atiriri na ritho ni rio ririragiria na nikio maandiko macio mothe ma tukonkurudira na no horo ucio wi thiini wa Mathayo ati riria ritho ringikorwo ati ni rithuku mwiri waku wothe no wiyurwo ni nduma tondu maundu mothe maingi mamo almost mothe tondu kwerwo mwiri wothe uguo parts ciothe cia mwiri ni undu wa ritho ni cigiaga no theri
hindi iria kwina mieremano ya utheri kana riria mundu aragera njira iria nungiriru hindi iria mundu toguo thaburi yarikia kuga ya 119 atahugurite ritho riake kuri maundu maria moru matari mama tondu riria ritho rirorereirie maundu mama gutire hindi mwiri wa mundu ungikara uthukite kana utumanirwo ni nduma uguo ritho rina bata muno na rina warie munene muno ginya thiini wa maandiko tondu ginya kuria ginya kunyua ginya kwihumba maundu macio mothe na ni twathomire hindi ria twathomaga maandiko moria Daudi eririirie mutumia wa Uria no ritho turia muonire na rigituma atonye ugwatini munene muno na agitonyia ginya family yake kuma ruciaro rwa mbere rwa keri rwa gatatu ginya rwa kana to ni tuonire kurikiriria gwake Solomon arikia guikarira giti Adonija murio wa Daudi nieririirie muka wa ithe na maitho uguo akimuhoya amuhoyaga ati tondu ari muthaka uguo no maitho mamwikite atia amuonete na ithe nake ri onete Bethsheba na kuria githamba ona maitho uguo ri ni ahugurite maitho make makirorera maundu maria matari mama tondu na haya aria Ngai arikirie kumwariria kimwira Daudi korwo ni muiritu muthaka wendire kana wendaga ungianjirire ni ningia gucari no wona maitho matengeraga magathie mbere ya Ngai magaka maundu matagirire na no mo mari na hawa thiini wa Edeni magithie magituma one muti ni undu wa difeti iria marite na Saitani na akirikia gutwarira ginya muthuri tunda ririko ati akiona muti ni muthaka wa kuma irio uguo tuguthio na mbere tukiroragira ugwati uria wi thiini wa ritho na tukiroragira faita ya kiugo kia Ngai ni undu wa guthondeka ritho nigetha riagi ubuthu gucio wa gutuma mwiri wothe ugie nduma. Wow. Amen. Nĩ thaa ithatu na ndagĩka ĩmwe ndĩrenda tũkorwo tũgĩtagarara ithaa na tũgũcokereria na maandĩko thĩinĩ wa Matthew 6 mũhari wa 23 atĩ tawa wa mwĩrĩ nĩguo ritho. Koguo tawa wa mwĩrĩ ti tawa wa guoko ti tawa wa kanua nĩ tawa wa mwĩrĩ nĩ ritho. Koguo okonwenda mwĩrĩ moko maku matikaneriririe gukathi kuya reke ritho riaku rihe moko maku utheri na rikuruta ku utheri maandiko-ini ati mako maya rikariria moko moko thikiririai maandiko ni maugite tondu ritho ni rithomete ndukanaie kindu kia mundu. Koguo reke tukorwo tugitagarara ithaa ni tugukorwo tugicokereria tweni na Shush Monica. Amen. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV murata wa Ngai. Muikari wa Naikuru na Eldoret riu murata wa Ngai ari hakuhe nawe. Theophilus TV ni kinyite guku na riu no twirorere mathaa 24 hatari gutigithiria. Theophilus TV yukite gukuhe kiugo na nigetha Ngai onekane thiini witu no nginya tutigithukanio na ihumo citu. Mahoya mahano tangerekano iria waheanire igie muhandi wa mugunda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondu to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV Naikuru na Eldoret mwina murata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV murata
wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Yesu muranga utakahota kuhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Yesu muranga utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Yesu muranga utakahota kuhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Yesu ndagacioya ayure jamba Yesu muranga utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Yesu muranga utakahota kuhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayure jamba Yesu muranga utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Yesu muranga utakahota kuhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Yesu nĩ ithe witũ ayure jamba Yesu muranga utakahota kuhingũrwo nĩ thũ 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 ayure jamba Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Mwathani Jesu Kristo arogocwo ni titakorecho wa kuri muthenya wa Sunday twigitanira rushini thini wa tafarira itagwo hema ya gitungano kwambiriria thinaca cia rushini nginya thenya cia rushini. Ngai witũ akũrathime na weke maũndũ mega. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nitwarikia gucokereria thini wa Theophilus TV, murata wa Ngai. Karibuni sana aria tunanyitanira nao mwena wa Facebook, karibuni sana aria tunanyitanira nao mwena wa YouTube, karibuni sana aria tunanyitanira nao mwena wa Theophilus TV, karibuni sana aria tunanyitanira nao kuma live huku studio, karibuni sana. Amnya ni makuga ndiramira karibu mjangu na DJ. Mwambie kuna tadi na madharau. Na niĩ ndire na ũndũ ngoro-inĩ yakwa. Twende kuri hari we cucu. Ũmũthĩ tukuirie ki kuma kĩondo-inĩ gĩaku? Ũmũthĩ kĩrĩa nguĩte mbere kĩrathi gitũ. No mwaka twambe tũririkananie maũndũ marĩa twĩrutĩte. Nĩgetha tumenye kana ũndũ ũrĩa tũrathi na mbere naguo ni ũragĩa na mĩri thĩinĩ wa ngoro citũ, kana no gũkĩaria tũrarĩkia kwaria tu. Na tumenye atĩ kĩrathi gĩkĩ ithuĩ tũrutanaga Roho Mũtheru wa Ngai nĩguo tũngaindaga. Ithuĩ tũrĩ o ndungata itarĩ umithio cirahũthĩrwo nĩ Ngai ũrĩa arona kwagĩrĩire. Nĩ tondũ ti gũkĩũhĩga mũno kana kũmenya mũno, no nĩ wega wa Ngai ũgĩkoretwo hana ũguo harĩ ithuĩ. Nguga arutwo aitũ kana aria tureruta hamwe no matũririkania haria twakinyĩtie, na nigetha tuhote guthie na mbere, nigetha mundu uria utigatigitwo na thutha ni undu woguo twathoma maandiko haraka at least anyite kaundu to tutirenda gutigwo no mwe witu na thutha. Nima Ngai amurathime inyuĩ kuraya na inyuĩ mũgukuhi, nigetha tuthie na mbere na nguga Ngai witu no egũtũrathima. Wow. Amen. Twi hau matwetereire matucokeirie uhoro. Muruto ri ukoragwo haha ni akoragwo agicoke wa mbere. Niguo. Koguo muruto uyo ni wa mbere ni abatie gucokia. Ndagakore akoragwo hana gutire kindu ekaga ki. Arahara. Kana iguaga kana inokagia muci. Undu wa mbere kiria ndanyitire uhoro wa ritho. Na ndonire ritho ni Ngai akiaririe uhoro wa ritho. Tikuga tishigi shingi ciothe citiri na fata. Sina fata. No akimeja na ritho na akiuga thiini wa Mathayo 6 muhari wa 22 na 23 ati tawa wa mwiri ni riguo ritho. Koguo mwiri akirora kana mwiri ni urafatara kiga kimwe kiria gikuhe mwiri utheri. Amen. Nyumba ĩno ona ĩnja kĩugo wothe ni rafatara kindu kimwe niguo ĩtuĩke nyumba njega, utheri. No yakwo na nĩ thaka, no tutingiona uthaka wa nyumba ĩno gũtarĩ utheri. Niguo. Mundu akuingira kuga nĩ kwega no kuihurite nduma. Koguo mwiri ni mwega, cigingi ciothe ni njega, no niguo muthaka wa kindu kiume nja nĩ ritho. Undu uria ni ndanyitire niguo kindu giki kiu uthaka wakio wiyarire nĩ ritho. Na ritho ni rira play part nene. Ukigwa ngina Daudi kiria Ayubu akiuga ni kundarire mwihitwa na ritho riakwa. Daudi akiuga uhoro wa ati hugura ndige kuona maundu maria matari mama. Nĩtondũ nĩ arageria kũgitĩra ũthaka wake. Tondũ ritho nĩrĩo rĩkuonagia haya ng'ania. Ritho nĩrĩo rĩkũmenyithagia na ng'ania na ngari njerũ, ng'ania na nyũmba njerũ, ng'ania nĩ mũririkane, ng'ania nĩ rekireke. Na ritho nĩrĩo tu rĩthugundaga nĩ atĩa ingĩka ndĩmũhutie na ndĩmũhukie. Koguo mundu angĩaga kũmenyerera ritho
tondu utheri uroka utheri uraingira thiini waku kuhetukira ritho tondu ritho nirio tuhuthagira guthoma ritho norio tuhuthagira kwirorera maundu ritho nirio turihuthagira kuona maundu ritho nirio rituona haha hatire njira hena njira ritho nirio ritumenyithagia kindu giki ni kihu kindu giki tikihe ritho nirio ritwira kindu giki ni kiega kana tikie kindu giki ni githaka kana tigitha ni ritho tu nirio rikumenyithagia kindu giki ni kia muthemba uriku koguo ritho rina department nene ya gutuma mushiga ingi ciaku ciothe cigathi mwaki-ini kana kwe muoyo wa tene na tene na niguo turerwo okoro mwiri waku ni nduma nduri na handu ha kumira tondu ritho ni rithuku na ritho guthukania atia hindi iria gutire kindu kiega wikaga uturaga wikaga maundu maria moru ngahunjia mai nganyua divei kabisa ngahunjia divei nganyua mai gutire hingo ndi nduma-ini tondu kindu kia mbere kunduta nduma-ini ni kiugo kiu na kiranduta atia kuhetukira ritho riakwa koguo nie haha ngiandika atiriri there is a battle for your purity niguo we uturie uthiku there is a battle you are fighting the things that your eyes are supposed to see kiu ni githungu yani kwena bara ufatie kurwa hena bara niguo there tondu hena bara ya uthingu kuruirira uthingu kuhitukira maitho mako tondu hindi ungituthomithia ati hindi ria Daudi ahingurire maitho makuona mutumia githamba njaga ritho riria riahingukire ni ria kukenio ni mwiri wake nukoroko ndangiahingurire ritho riu ona ucio ni mutumia wene na ndibati ona hinge maitho na uge atiriri heriei mutumia ucio na mumuge guku guothe atumia matikanethambire nja ndikenda kuigua na ni ndahetukio ni watho tondu ari muthama no ni undu wa kuhingura murango ucio maundu makimumathu nigio ndiraugire ni bara ya kuruira uthingu waku na undu uri ungi ni ndiranyitire atiriri utheri Ngai akeri uhoro wa utheri kana tawa araririria maundu maigana matatu araririria uhoro wa righteousness uhoro wa good things and uhoro wa truth inside the person tondu no ukorwo muthingu no nduika maundu maria mega wi muthingu na kanua no nginya ukorwo mundu wa uma thiini wako ona mwiruto uyu ti muru muruto uyu ni arathie wega no nake muruto uyu ungi nake ena undu enaguo wow tondu thiini wa maandiko maria ni Johana 9 haria muthuri ure wahingũrirwo maitho kana mwanake wa muthuri na mutumia wahingũrirwo maitho thiini wa John 9 tukuga uguo nigetha riri ona inyuĩ muthome tondu ithuĩ turaiga riu arutwo aya nao undu uria waguũkĩire ona ni meciria makwa Jesu Kristo riria akorire mwanake uyu riu ni atindikanirio aciari ni mareganire nake marorio mwana uyu ri ni wanyu ni witu mwamuciarire mutumumu tondu acirithania mena maitho makuona ni monaga ari mutumumu na ni mamuonaga nginya hindi iyo ari mutumumu no riu ni marenda maigue kuma kuri aciari mwamuciarire mutumumu riu ri na riu to ni arona ari atia hau riu hau ni ekwiyaririria ni mundu mugima kiugo kia Ngai kiugaga ati tondu aciari acio ni metigagira kuingatwo thunagogi cia andu aria me maitho monaga no ti kuona mona tondu hindi ciothe makoragwo makiaccuse makoragwo magithitangana makoragwo makienda guthukia wira wa Ngai na no thuru maitho mariku to ni mani maturite na mundu ucio na ni mamuonaga no riu mathi nginya kugirania ciari tondu ni mamuonaga makamenya u ni we ithe na nyina wa ng'ania tatuirei mundu wanyu ri mwamuciarire mutumu
na riu ri tondu ni arona ri ati uhoro wake ihi hau ri ni mundu mugima ne kwiyaririria haya no kuona gwa ciari na ni twaririo horo wa ciari uria mathinikanagia ciana na igatuika cia guthi maundu-ini maria matagirire ni undu wa guikanirio haya mwisho haria ri Jesu Kristo riria akorire mundu ucio akigucururanio ni undu aigire atiriri ni nyuma mutumumu na riu ndeto icio muraria cia mundu ucio ni ndiwe mundu mwehia ungihingura mutumumu maitho makimugucururania makimuikanagia nake Jesu Kristo riria okire amerire atiriri mutangire na maitho ri mutingire na wihia no riu tondu mwina maitho nikio mwina wina wihia nona kiria tondu mwina maitho nikio murehia no mutangire na maitho tondu mundu uria uhuranite mbare yo twari uhoro wayo akaruirira maitho make nigetha mathererwo ni utheri uria mwega wa mwiri wa kugiria mwiri wothe utumanirwo ni ndumari mundu ucio maitho make ri kiugo kia Ngai kiugite thiini wa Isaia ati no mutumu mutandungata yakwa tondu onaga na akahana tatonete aiguaga na akahana tataiguite uguo onona kana igua ndahiuhaga kwaria na ihenya ndahiuhaga gutwira nigetha mwiri wake ndukae kugia nduma etagirira kirira kia Ngai haya hayo ni Johana 9 twari uhoro wayo mundu amithoma ni kuigua ri etari ni murutwo uyu cucu Monica orario uhoro woria atagukagirwo ni maundu macio haya nayo thimu ithathatu ri kuma verse 20 koiga atiriri nayo yaritio uhoro wa maitho na toigua kiugo kia Ngai nikio kirathondeka mundu ritho nigetha rikorwo riri utheri mwega kana witawa mwega wa mwiri thimo kiria thimo ithathatu kuma muhari wa 20 namba cia gutara ni 764 na cucu wa Jathaini Proverbs chapter 6 from verses 20 to the mathome ni ngumwira ni tugutengatengeria verse 20 kaiga atiriri muru wakwa tura urumitie watho uguo thoguo no ni Ngai uri ugutaraga menyerera ritho riaku menyerera maundu maku thuru ritho na ndukanatigane na kirira kia nyukwa ni kanitha twi thiini wa kanitha na nikuo turatarirwo ni Ngai na nikuo tuhereire muriithi uri imaniritie ngoro nake nigetha tutarage na ugi no umenyi wa maundu na umenye ono umenyi ucio wa maundu uroimana nakuo na tondu rero rukuhia thoma ithe tutia thoma haya hagakirwo nayo verse 21 ikaiga atiriri cioherere thiini wa ngoro yaku itureho hingo ciothe ciirigicirie ngingo thuru kuona kana gukiri warikia guthoma watho ucio utaritwo ni thoguo naguo riria uguthie ni uhoro ucio uri gutongoragia to ni ritho ni rio ritongoragia mundu tondu kiugo kia Ngai ni kiugite ati gitumu kingitongoria kiria kingi eri magwaga irima tondu matire na matire na maitho uguo ritho rina wira munene muno hayakirwa atiriri riria uguthie ni uhoro ucio uri gutongoragia wakomari niguo uri kumenyagirira tondu ritho riaku no riega no uri menyagirirwo ni utheri uria tondu na kwi nduma ni urerurumukwo ni kirira kia Ngai kirio thomire haria watho uria werwo muru wakwa tura urumitie watho uguo na ndukanatigane na kirira kia nyukwa nuona kiu nikio gitumi kiria gituma tuthi thiini wa nyumba ya Ngai na nikio gitumi kiria gitumaga tuithomere kiugo na turore maundu mothe kiugo-ini nigetha matuonererie njira iria njagire thuru maitho na wahinduka niguo uri guteretagira no igua nginya hindi iria wahinduka riria wagurumuka tondu hindi o uma torori uhoro ria ri ni uri guteretagira tondu ni uthomi ni uthomire na wawigithia verse 23 kaiga ati amwatho ni tawa no igua na kirira ni utheri thuru maitho na mumataro maria makuhigia mundu ni mo njira ya muoyo uguo nginya uragia na muoyo
ni undu wothe uri ogite naguo thuru maitho maku kumamenyerera na kumaruirira na kumatuira matua mega 24 kaiga mundu ucio ri maundu macio ri ni magukuriganiria ni magukugiraniria na mundu muka uria muru tondu mundu muka ucio muru onekagwo na maitho mariko maya uguo mundu muka ucio muru ri urariganiririo nake ni undu uria utheri waku kana tawa wa mwiri ni ritho na haria kiambiriria ni toigire tutuike a mwiri ucio umwe nigetha meciria mari 10 ri matuike 5 tondu ni andu eri matuika mundu umwe uguo meciria macio 5 mongererwo ringi Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ngwataniro yo makorwo mari umwe matari ngarari na matari mbara aya magukuriganiriria na mundu muka uria muru makuhonokie hari unyoroku wa rurimi rwa muka ucio mugeni tondu unyoroku naguo roka tondu akiaria kike nawe ni matumiro motomonika titurura gugu ngaigwa no nyende atinde akiaria hindi ciothe tondu turomo tundi tuonaga ngaigwa ni kabandi mukue no wana ni eririria na weririria ni wikite giko kiria gitagirire uguo kwina wira munene muno urabatara kurutirwo ritho riri na kiugo kia Ngai ni kiugite ati angiko ni ritho rirakuhitithia rikuri uguo ni mbare iria ya kuhura ritho riri toguo Ayubu 31 yahurire ritho ikirihura nginya kiuga angikorwo maitho maya makwa no meriririe mukaweni yani mamucemekagirie uguo kaba angioywo ni mundu murume ungi kana ni arume angi kana ni andu angi nekwo maundu macio ma waganu mothe ndi hau ngionage uguo ni ndarikanire na ritho riakwa ati ndiri hindi ngerorera muiritu uguo tukona warie wa ritho haya hagacoka hakirwo atiriri menya gukeririria uthaka wake na ngoro tondu ritho ri riona ri no ngari gikuimba rioneke nirieririri udituma guhoro ngoro uguo ngoro yaku igathuka ukeririria maundu moru mwiri wothe ugakira ndumatia ugakira ndumoguo haya na ndukanetikire akugwatie na imone ciake cia maitho tima agakuhingira ritho uguo na thimu ni yugite mukonyeri wori ungi ritho mukonyeri wori ungi ritho ni mureri wa ngui uguo ndakuhingira uguo menye hau he ngui ndarera tondu DJ Kevis haria aona ri ahetie nake uguo akorwo ni arora one ndaguhingira ritho uguo no muhaka kugie mbara ndage kuhingira ritho niki wi mutumia wake mwi mwiri umwe na riu hani ndagukonyera ritho githi ndiarera ngui kwahuranwo niki ni undu wa ritho tu na no kuringo uguo ini uguo ukarihe ngui nene muno ayatirire kerote menya ndukanareke akugwatie na imone ciake cia maitho mundu mukoria amuri tondu wa muka wa maraya mundu murume no guthina okinya atuike muhoi wake nyuka irio ritho tu tondu ni eroreire mukoria wa maraya amwiriri nuona no guthina okinya atuike muhoi wake nyuka irio mukamutharia ni muoyo wene agwimaga na origuo kindu kia bata muno wanyita riu ri hakinya hau uguo ri ukona ritho no ri ndathiri githukagia maundu ritho riria ritari itari ritho riria ritari no menyereri ritho ritari kindu kiega rirarikia guciara riraciara maundu moru na Edeni merirwo maciare mayurie thina mamitorie na maciarage ciana iria itari cia kirumi batritho nuona kuri aria maroririe dia maroririe guciara ciana irikitie kurumu tondu guciarwo gwa Kaini na kuragana no kumana na ritho riria riathire kuria gucerera Saitani na uhoro kiheanwo na makirana na itunda rikioyo
igitwarirwo Adamu. Koguo hena bata muno mundu kuruirira utheri wake. Amen. Tondu ritho ni utheri. Ni utheri. Mundu ena ni mundu ni ena uamuzi moko-ini make. Kiria kwenda kuhuthira na utheri wake. Either uturi utheri kana urage utheri utore na nduma. Akirigo. Kana unine nduma uturi utheri. Maundu ni macho ni meri. Muini akini atiriri. Andu turia utheri turia aige me nduma-ini ni maremeire mawia-ini turia utheri wa Ngai. Andu ni mugwitikira utheri umutherere. Jesu amutongoragie amamuranie na thi. Tungitwarana no theri ucio twingwatanĩro ithuothe tutherio nĩ thakame ya Jesu Mũhonokia. Andũ nĩ mũgwĩtĩkĩra utheri ũmũtherere. Jesu amũtongoragie amwamũranie na thĩ. Nĩ ũndũ tu wa ritho. Amen. Mundu nĩ ikari akimenyaga ritho riake rina bata muno, na no turathi na mbere kurora uhoro wa ritho, na niguo turaroraga uhoro wa the lust of the eye, kana mwiririo wa ritho na thuti cia ritho. Thuti uthaga ritho riu thuti cia ritho. Na thuti cia ritho cirehagwo niguo ciurage utheri wako. Tondu gutire hingo ona mandiko ni maratwira cucu ungigwatie tawa uguige rungu rwa metha ukunikirie na indebe. Ugwatagio tawa no kaigira iguru ria metha niguo utheri ucio murikire kila mtu. Koguo ritho riaku riagio utheri, ciĩga ciaku ciothe cina utheri. Tondu ritho riaku ni rika ni uria gwatia tawa. Koguo ritho it's the main object ya tawa. Ni toria tawa twawita tawa wa ngirathi na tugaga ni wa metha-ini kuria kwa ageni nyumbani. Koguo ni twaumudagie tumfaciririe na karutambe-ini no kuhurite ngirathi wega ugacokania. Tawa ucio ni wahotaga kuhe nyumba yothe utheri. No taguo nyumba ino yothe thitima cingiura no nduma ingikira, na gutire mundu ungiona uthaka wa nyumba ino. Koguo nikio utheri cucu ha niguo ndira understand. Jesu Kristo arari uhoro wa menya mwiri utheri wa mwiri waku ni ritho riaku. Gutire hingo utheri waku ukakanirira wakwa. Gutire hingo utheri wakwa ugoka gukumurikira. O mundu niagwatie tawa watia imata wa manyu muri na wendo munene mwathania kueguka mata wani magwatio. Koguo niguo mundu cucu ahote gutuika one fresh kindu kimwe. Niguo mwanake na mwiritu mahote kuiguana na mahote gutuika one body kana one fresh. Tondu ithaburia Ngai ni 1 + 1 is 1. 1 times 1 is 1. 1 minus 1 ni 1. Ye oe ithaburia yake rirokaga riu rimwe. Koguo niguo mwanake kana mundu ratanya kuhikania kana kuhikio niguo hote kuingira kihiko-ini wiyurie ndina utheri. Koguo haha niho gwati urokira cucu hindi iria tuge for example wewe mundurume na ni ndi mutumia
ni woka kunjuria we wina utheri nie ndina nduma niguo mundu ahotaga atia ta reke njurie kiuria giki mundu ahotaga atia kuthikuria muiritu utari muhonoku kana muiritu ahotaga atia gwitikira mwanake atari muhonoku na these are two different people maitho mao they are two different people he umurona wina utheri kwina umwe wina nduma mangihota atia na mandiko ni marauga gutire hingo utheri na nduma ingĩmathithania kana ingĩtwarana nakĩo gĩtũmi anja iho tondũ we nĩ ũragwatia tawa waku na niĩ nĩ ndĩragwatia wakwa ũguo mũndũ ũrĩa wĩna thuti nĩ arakungĩra ũyũ ũngĩ tondũ maandĩko-inĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte atĩ ciana cia nduma nĩ njũgĩ gũkĩra ciana cia ũtheri andũ arĩa mathiũrũrũkaga gũkũ nja makigeria kuhotomia wira wa Ngai mathiaga menjaga ati tondu kwina nduma na ndume ĩyo nĩ ya Ngai no gũgĩkinya gũthereruka ũguo makora tondu ndangĩenda mũkorere nĩ mũkorere umukorerere ũguo already mũndũ ũcio tondu nĩ oete ndume ĩrĩa akamĩhĩmbĩria akamitua tarĩ yake na Ngai nĩarĩtie ũhoro wayo atĩ nĩ amĩtuĩrĩire nĩ yagũkana korwo mwaki-inĩ tene na tene mũndũ ũcio agakorwo nĩ oranĩtwo na Ngai kaimana na atiga ahĩtirwo nĩ kiugo kĩa Ngai tondu Ngai nĩ watha nyingĩ angĩgarũrũka erire Ngai no amũkia atia no arĩkie kũmuohera no rĩrĩ angĩkorwo ndekwenda tondu tugire hena freedom of choice either ũthure ũtheri kana ũthure nduma ũthure gĩkuũ kana ũthure muoyo tondu harĩ ũtheri rĩ hena muoyo na harĩ nduma rĩ hena gĩkuũ ũguo tondu rĩu nĩ gwĩthurĩra ũrĩa ũkwenda rĩ ũgũgĩikara we kũringana na ũrĩa ũrenda angorwo nĩ ũyũ wakungĩra mũirĩtu nĩtuge mwanake akungĩra mũirĩtu ena ũtheri no nĩ akungĩrwo nĩguo haya na gũkungĩrwo kwao rĩ he maandĩko nyendete mũno me thĩinĩ wa Ezekiel maigaga atĩrĩrĩ Ezekiel I think it is in chapter Ezekiel chapter 13 cio wajathainĩ Ezekiel 13 na namba cia gũtara nĩ 974 yugaga atĩrĩrĩ reke ndĩmũcokerere rĩngĩ Ezekiel 13 namba cia gũtara nĩ 975 tondu tukwambĩrĩria verse 20 wone rĩu harĩa ũtheri kana mũndũ ũyũ wa nduma ahotaga kũiyĩra mwana wa Ngai no hau aramũiyĩra no kwa ihinda inini tondu Ngai nĩacokaga gũka akahatũra mwana ũyũ thĩna-inĩ ũrĩkũ ũcio tondu wamũrirwo nĩ wamũrirwo na Ngai ndarĩ hĩndĩ akareka ũnyarirwo tondu tuthomire Thaburia 125 ti gũtirĩ hĩndĩ mũthĩgi wa ũmaramari ũgũtũra ũringithĩtio iringi arĩa athingu nginya tene na tene ĩtiguo twathoma nĩguo haya hakaiga atĩrĩrĩ Ezekiel 13 from verse 20 tuthome tondu ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ atĩrĩ ndĩ wa kũhũrana na inyuĩ nĩ ũndũ wa ithito icio cianyu icio mũtegaga maroho ma andũ nacio ta marĩ ma nyoni acio nĩ anabii arĩa aganu na nĩngamahuria ndĩmarute moko-inĩ manyu ũguo Ngai no akahonokia mũndũ ũrĩkũ na mo maroho macio ndĩmahonokie o maroho macio mũtegaga ta marĩ ma nyoni nĩwaigua haya 21 ĩkaiga atĩrĩrĩ onacio nguo icio cianyu nĩngacitembũranga honokie andũ akwa ndĩmarute moko-inĩ manyu na moko-inĩ maitũ nĩ meciria nĩwaigua na moko-inĩ ma acio rĩ andũ acio aganu rĩ anabii acio rĩ nĩ meciria no menye nĩkuo ritho rĩrĩ haya na matigacoka kũnyitĩka na moko manyu rĩngĩ ona kana mũmaguĩmage na nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova nĩ gũkorwo tondu wa maheni manyu tondu hũgũra ritho rĩakwa
nigetha ndigage kwirorera maundu maria matari mama nditiguo twathoma 119 verse 37 haya ni gukorwo tondu wa maheni manyu ni muiguithitie ngoro cia andu aria athingu uru o aria itaiguithitie uru ogwo mwana uyu wa Ngai wina utheri thiini wake na ni akungirwo ni uyu wina nduma na ritho riake ithuku Ngai ndari hindi ateguka kuhonokia uriku uyu tondu ni wake haya kirwa atiriri na mumoko ma andu aria aganu mugakiria kumekira hinya nigetha matikagaruruke matigane na mithiire yao ya waganu maitho macio meriragiria niguo mahonokio mature muoyo tondu marahonokio no theri mature muoyo verse 23 ekaiga atiriri tondu ucio mutigacoka kuona cioneki icio cia tuhu ona ati mutigacoka kuona to ni cioneki cia tuhu monaga mona cioneki icio cia tuhu makahitithia ciana cia Ngai but no kwa ihinda Ngai agoka akahuria andu aria akamatunyukithia moko-ini macio ma andu acio aganu ati na matikahota kumanyita ringi kana matikahota kugwima meciria mao ringi aya tondu ucio mutigacoka kuona cioneki icio cia tuhu ona atia ona kana muragure mohoro macio maraguragio to matirona na andu akwa ni kuhonokia ngamahonokia ndimarute moko-ini manyu na ni mukamenya ati nie ni Jehova. Wow. Ugithoma hau cucu ndatenyera thiini wa kiambiriria ndukahakunike thiini wa kiambiriria 3:7 thiini wa kiambiriria kana Genesis chapter 3 verse 7 ati namo maitho mao oeri makihinguka makimenya ati menjaga magigituma mathagu ma mukuyu magithondekera tukuo twa njohero no haha ni ati namo maitho mao oeri makihingukira maundu-ini maria matari mama ugo magitumira nguo tukuo tu ona turetwo tukuo twa mathangu weigwa kogo ni hakinyaga handu thini wa Ezekieli yo cucu tatu stoke he how thini wa Ezekieli 975 Ezekieli 13 975 muharini wa 20 ikauga atiriri 20 yako ino tondu ucio mwathani Jehova oigite u atiriri ndiwa kuhurana na inyui ni undu wa ithitu icio cianyu icio mutegaga maroho ma andu nacio ta mari nyoni mwigwa ndi wa kuhurana na inyui aria mahingukite maitho magitumira tukuo ndi wa kuhurana nake na inyui kogo mundu no ecirie ni mugi muno hindiria ahingukire maitho agithie akirogithia muthuri wake kana mutumia wake na akihenereria muiritu muhonoku kana muiritu nake akihenereria mwanake muhonoku maheni no wecirie tondu ni wahingukire maitho ukimuhenia ati no menya kuhinguka te gadeno ni ndahinguka ni nyendete gadeno ni ndahinguka ina toido ndingimerekereria atia guturia gadeno ni ndetekia ni kamundu ka soft gadeno kuhinguka kugia na kawara oni kawara kau tondu kuhinguka maitho ni mithemba iriku ni mithemba iriku he uria Faulu ahingukire maitho ngereco cikiuma kogo heigo ahingukire maitho ngereco cikiingira tondu citingiuma citaingire ni ciaingirite
Hei ngeruta kamuigua gataguthecete ni ga thecete niguo hote gukaru kugo hei go faulu ahingukite maitho ngerecio cikikake cikingira kugo niguo arahinguka maitho ngerecio cio ciume kugo heka wara kare mutumia menyaga muthuri akeguciria we toro thukumaga kirimu giki no ni njui haria ngagwikiria nja ndigunai ndigunai ni etumia igana tuonete makirira aingi mamba akauga twambanirie na muthuri uyu zero hakinya handu ni andina menya ngihikiririo kana ngikinyithio nja ukaimagario gatoro nginya kwanyu kihingo-ini agithi kuga ati shamba turiko tumenua na yeye wagarurirwo tene tene fiu na ukiandikirwo mutumia ungi no ni mundu rume kuhinguka maitho ati no acio eri makihinguka maitho magitumira tukuo mahuti koguo gakuo kaura tumira muthuri waku tondu ni wahinguka maitho ati giki ni kirimo Ngai ni wa kuhurana nawe ati ni ndi wa kuhurana nawe hinguka maitho fiu hinguka fiu hinguka no ndui ni ngaraco raingiria ki ureciria wi mugi muno no ni ngaraco raingiria maitho na niwe niguo ciume kwi Paulo urece Paulo aigua atia ngeraco icio cikiuma maitho aiguire ruo runene muno koguo wirwa ikakironda gwika hinguka wara kurira mundu nguru Daudi acietire ndirathi ni nyamu irakurira thi karenga miri na gukwika kurenga miri na ni umuthe ni ngwenda cucu tondu ni twaingira hau tatubundithie horo wa muhingukire wa maitho wa mundu tu niguo mundu atige kurira uri ungithi muhingukire wa maitho ri tugucokia ona kiria tugucokia ona maandiko maya me Ezekiel chapter 13 tondu verse 8 iroiga atiriri tondu ucio mwathani Jehova oigite u to ni kwaria mwaritie uhoro wa tuhu nui ni tuhu tondu raiga gathuri gakama kena indo no ngukaria katiga kahururuka uguo ta mukuyu hindi ya riua anyonete utuku kirango injiki Waigua ngwatiga kahururuka njoke njoe maguru njiki atia tondu maundu macio riu nimo me thini wa bururi ona thini wa thi yothe ati hatiri mundu ona umwe utahingukite maitho no ni kuri matigari ma wira wa Ngai haya ati tondu ucio mwathani Jehova oigite u to ni kwaria mwariti uhoro wa tu na mukeonera muyoneire naki na maitho cioneki cia maheni ri atiriri tondu wa uhoro ucio ndu wa kuhurana na inyui uguo kwina bara ya Ngai na Ngai ni ekurua uguo niguo mwathani Jehova oigite Waigua ati na kuo guoko gwakwa niguo gukirira anabii aria monaga maundu matu maundu matari mama o aria maraguranagira mohoro ma maheni acio matingituika akiama-ini kia andu akwa kana maandiko igua uria judgment yo ihana kana maandiko ifuku-ini ria maritwa ma andu a nyumba ya Isiraeli ona kana matonye bururi wa Isiraeli na inyue ni mukamenya ati nie ni mwathani Jehova waigua horo ucio uguo hindi ria mundu ahinguka maitho ahingukira mwena uria muru ni athiage maandiko-ini maya we na ngoro yake tondu niwo kwigwatiria tawa wake wa ngirathi ila wige rungu rwa gitanda kana ige metha iguru nuona kana aukunukirie na irefe kana wehererie irefe nigetha utheriri utherere nyumba ino na nyumba ino ni mwiri uyu nigetha uturie umwe 1+1 is 1 nuona wa Ngai na nigetha riri mwana wa Ngai ri athie na mbere akihonokagio
Uguo mundu uria mukungerie wara tondu haria kiugo kia Ngai ni waigua ni kiraiga ati ciana cia nduma ciiraga ni njugi gukira ciana cia utheri na nakuria me riria mahingukire maitho makihingukira mwena wa shaitani metumire tuku methondekeire tuku no hindi ria ritho ria Ngai riokire ria thinjire nyamu magitumirwo nguo cia rua nguo cia gutura witikio wa gutura ti witikio wa guthira no mathangu maria metumire ri na methondekeire ri ni makuringwo ni riua tondu riua no rirara magaitika mothe bado magatigwo mario njaga tondu matire andu mangimeka ati na nikio wonaga andu angi ogo ni tribes aria maikaraga makoragwo menjaga ni wona makoragwo ringi ona karua twanari kana andu agimari nio mena kanyamu guo getagwo gathitiri gakamahumbiro haha mbere no twana tuikaraga uguo njaga tondu twanari tuikarite kiadamu na Hawa hindi ria matahingukite maitho tutionaga tuinjaga no mambiriria kuneneha mathi makigimaragari ugakora muthuri na kaindo ekirite haha mbere mutumia na kaindo ehumbirite haha mbere no twanari kana ni kairitu kana ni kahi tuikarite ate nuguo tuikarite uguo wa thaa ithatũ na ndagĩka 50 nĩngwenda tuoye briki hanini tu afu nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Jesu Kristo arogocwo ni titakorecho wa kule muthenya wa Sunday twitanagĩra rucini thĩinĩ wa tabarĩra itagwo hema ya gĩtũngano kwambĩrĩria thinaca cia rucini nginya thenya cia rucini. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githire. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githire, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wow, twakorwo tugicokereria na twakorwo tukiaria hana Chush ngimwira kana tukiaria behind the cameras tutikiraga ni tuthia na mbere na debate na niguo ndoria Chush koguo mundurume akeciria ni ohiga muno akauga mutumia ni angire muno akahinguka maitho na no joe ng'ania thie ndimukomborere nyumba haria na ngiumira wira ngagera ku agacoka ngainuka ndaheo stress guku ngatengera ku uria nie hinguka maitho ati haria no ndiruteire stress no haria ahingukira maitho hega kuo etumira na gakuo karia etumira ni gakuo ka utharia which wauga kiugo kiega ati no kare cino ni riua kaitike mathago mako mome maitike koguo mundu ucio no ari ono njaga yake no ari cio no riti koguo wethie kuri guothe urathi no ati no wauga wega ati nake Ngai egiuka akioya nyamu akimithija akihuthira rua nyamu gutumira mundu nguo ya kudumu nguo ya gutura koguo kuhinguka maitho
ti hindi iria wahingukira maitho mwena-ini wa maundu ma wagano ati niguo ureyona riu wi muhinguku maitho koguo macio urahingukira maitho ramona ni mega muno no maricino ni riua no mariteka na no uriconorithio na njaga yaku no irioneka we mutumia thie biu tuma mundu rume akige no ukeciria atiri we mugi muno ni ndona githege ya kunjiga ni agukurihira bithi ni akurihira ciana bithi ona nyumba ni akuriha nyumba ni mukwihumba ona ni ugutwara ngari no wone muture waku ni wakinyanire no ikari ukimenyaga gakuo karia winako ni karia we wetumeire na ni kama tiga gutura ati gacino ni rioguo gaitika ona thaburi rakiuga ati kaba muti uria muhandeke ni ruini cia mai ini tondu ikaraga ugiciaraga na wi mururu ati ona hindi ya riua mathago make matwameke me maruru koguo we hinguka tu maitho mwena-ini urenda kurikwe tondu muthe twa introduce ni cucu uhoro wa kuhinguka maitho ukahingukira maundu maria matari mega ukahingukira maundu ma hura thoni kau ni gakuo karia wetumira Jose ndiyo ikani ugutwikirira mwena wa YouTube tuone kuhana atia tondu ndona tutigitie ndagika 5 niguo tumenye maundu mahana atia cucu undu ucio ni wakenia ngoro yako mwega ni Ngai Margaret Wairiuki akauga wow the word is powerful and revelation. Benedetta Ndego akauga amen. Kezia Karaja akauga amen. Meriteri akauga amen. Teresa Mushume akauga amen. Milka Gitau akauga amen. Grace Muraya akauga etago Derathi tahuko. Rose Demayo akauga amen. Kezia Karaja amen. Bishop John ni hari iguru Mary Waithera Benedicta Perpetua Gacha Jesus said the children of this world somebody will even pretend amekuwa born again just to win that soul tadu ni ahinguka ona ni agutwika praise team ona kaina akomete thi but there is a certain target tadu maitho make mahinguka na njira niguo nyone wa mbui tadu muthi ni agiuka thiini wa mugunda-ini wa Edeni niguo nyone wa mbui gwitwa tadu wa mbui ndrona ni muhonoku niguo win wa mbui gwitwa na ni muhono ni muno agakihonoka maita matandu thugukira wambui nake akona ino kai uyu niye ini werufaru ruria rwiragwo uyu niye ndiretha ni we ndirethaga ni tabe nyendaga nake niki gituhingicaga hau nake wambui agethondekeraga kuo tondu eri gutiri ona umwe tetho methondekeire tukuo mari igana mari eri gutiri watigire uri ungi na thutha no menya andu aya ni mwiri ucio umwe mbere-ini ya Ngai no ni wona methondekera tukuo o eri ati makorire menjaga na mathangu maya matua guitika makihitha tono nginyagia mangiaconorithirio ni Ngai aria riua mahuti maria makiuma magiitika orio kai mwiha tweha twihithite twaiguo giukai twehi already riua ni ria mwehithe ni ndu wake tuijaga no mwirire mwijaga kogo mundu ni amenyaga ndijaga na njega iria ndi ni ya Ngai Ngai nie ara kana anika njaga ya kwanja no menye ati meonire me kuona ni tuonire twija kogo there is that sixth sense ekwirago sense ekwiraga na kaimonika ihora riri ni ui riri riumite riri ti ona ugituaga riri ati rathiururuka nduma-ini utuku riri ni ui tondu
mundu ucio hindi arathiururuka utuku no mwiraga oriri utheri ndagika na nuthu na gathia gacokia ngu no ekumisiusaga nduma ya Ngai nona uguo uhoro-ini wa ritho na waganu uria utwaranaga na ritho hindi iria mundu atetikirite gukura ritho riake ni munene o ati watumire Kristo athie mutharabai wow koguo mwiritu ni eterere ni mwiritu ni eterere ni atige kuhingisho ni atige kwithondekera gakuo no mwana kenake ni atige kuona ati ni ihuririe nderu guku uguo ni agure njireti njage wega akora kwa mundu wa bata agacaina ini eterere ini tondu hena thogora wa gukiririria na kuruta ritho riaku karikura riu riuru nigetha rieterere ritho riria rirehagwo ugima mwiri-ini no ti ritho riu ria gutura nario rigathukagi wow yes ni sisi tunaweza tupanda juu tuone zimeingia Teresa Muchima kuga ni marakara ma Ngai meritire kuga thamiri ikoragwo muoyo miri wa ithira kuga deep revelation be blessed and Duta Edith kuga this revelation is so deep Dorcas Gitawa kuga amen Damaris Kamoyo Shosho you have given me a revelation today I like this message like Pastor Monica amen Margaret iyo ni ngumithomete njokira hambu no gutheka maratheka koguo ni waturuta witwaithitio ni roho mutheru muthenya wa muthi Shosho ati uhoro wa kuhinguka maitho tandu ona Paulo ni ahingukire maitho menye tumenyerere njira iria turahinguka maitho nayo ni njira igiri itanginyitana tondu hindi ya kurutwo kwa Paulo ngaracio maitho yari njira ya muoyo nayo hindi yo ehingurite maitho na agethondekera gakuo niguo ngaracio ciaingirire maitho na no nginya cingiuma na hakorwo hehega muno ati itathecetwo ni muigua ri ikiuga ndina muigua ingioya cindano kuruta kamuigua kana kuna ndikire nako so hindi ria muigua wa ndonya niguo njoyaga cindano kuruta ki naguo ritho riakwa ndirarithondeka na kiugo kia Ngai ngithaithaga Ngai mwathani honeria ritho riri nigetha mwiri wakwa uture wi mugima na nigetha ukugocithagie ni guteithagie na ni kuhanaga uguo ni tondu ni kuri na andu athuri a Ngai marathondekwo na maragirio na ni njiraga mundu ungiona ni haria ngwiririire tangiririria tu ni ukona Monica uria wendaga kuona ni ukona Shosho uria wendaga kuona ni ukona mami uria wendaga kuona tondu Ngai ndakirite kiugo giake no araiga ni ekuhuria andu aria mategetwo maroho mao ta mari ma nyoni ni andu na thia cio maheni monaga cioneki cia tuhu no igua na koiga ati ni kumahura akamahura amanine na andu a maturite manyitite na maitho mao akamahonokia na matikahota kunyitikanio ringi uguo gutire hindi kamera yaku ya ritho riaku wi mundu mwaganu iga capture mwana wa Ngai uri haturitu kuma cioneki-ini iria mundu cio mwaganu onaga thenya na ndagika igiri Shosho Margaret gagega wow Pastor Monica in shows agatheka akauga amen de mwena-ini wa Facebook niho cio ndirarora akuga oh Lord help me to be eye opener spiritually amen akauga amen Monica kwa hallelujah Margaret kwa Ezekiel 13:20 Pastor Monica salimia mom hapo ni damu gaithia aya Margaret kwa amen ndacho na Jennifer gikonyo kwa hallelujah kwa amen Susan Mukuhe kwa amen
Peter Kimani akauga Umoja 3 Baraka Estate tune in, karibuni sana. Riz Njora Dosa praise God Pastor Monica and Shoshu Pastor Monica tune in. Thank you so much. Karibu. Riz Njoki akauga present sana. Gamira othe karibuni sana. Na tukashokie gatho ninywe twanyitanira na inywe thini wa tafarira ya mugunda-ini wa Edeni uthutumia mbeirie tucereirwo tondu ni nie njereirwo ticoco cereirwo cico gukinyite guku tene military kwa kindly remember wa irungiona nione ungeacha nione yo kindly remember to like and share all gwiciritie ni kiuria tutigatige kiuria yothe turitio na mundu othe ungikona kiuria angienda kuria ni wega kuria kiuria tuna SMS number 0750237982 oko dihititie and tukoro tugishirora twi haria twikarite. Grace Roman akauga amen. Sarah Wanja akauga amen. Grace ni wakira Grace Roman ni wakira muthenya wo muthi muno kai karanja keri powerful message Grace Mwaura guarding our spiritual gifts. Niguo ukihingo karitho tandu Shetani erire awa muhari riri mukuhingo kama itho mukuhiga muhane ta Ngai ritho tu koguo mundu niguo hingo keritho ria uru hekete kiri utanyetaga guikarira na tigiaku akiu tigitiko giaku tondu hindi rurathi kuragithia uria wi hau CEO ati niguo utweke CEO he fatoriko gutiri angikorwo nginya thirikari ya thi ni iratuma mundu kamiti athia gaikare kamiti ni undu ni uraganire fata waku wa kuragana ri ithituma maundu matari mama ni tondu huguriire ritho riaku maundu matari mama amen. Barikweni sana, reke tukorwo tukihoya niguo tutika semanie na irua haria gitine niguo yecokerie Ngai ngatho ni undu wa our show muthenya wa hwaini wa muthi thini wa mugunda wa Edeni na ni thank you muno kwi Ngai ni undu wa wega wake muingi ni undu wa gugitukinyia hau atukinyia toria tuhoite tukiambiriria just say word wow. Reke tuhoe awani twagutia na nitwakwambararia tondu gutiri ngihana tawe thigurundu wa hwaini wa muthi amukira ngumono gocina riri irogucokerera thigurundu wa gututhomithia uhoro wa kuhinguka kwa maitho tumenyere tutikana hinguke maitho na mwena uria muru tugiingiria ngaraco thini wa maitho maitu ngaraco iria cigututwarithiria njira-ini ya gikuini no ni tukwenda ngaraco ciothe iria cingirite thini wa maitho maitu ni tukwenda cirutwo niguo tuingire muoyo-ini wa tene na tene ithu tutikwenda kuhinguka maitho na njira iria tagiriire tondu ni watuthomithia ati mundu ucio wina haro nake tondu akoragwo agitega andu akuriera-ini ta nyoni ithu tutikwenda gukorwo na maroho maria moru maria mategaga andu riera-ini aca ithu turenda roho mutheru uri ukoragwo akirangira andu ake utuko na muthenya ni ndagutiana ni ndakwambararia thank you ndu wa ngoro iria tuma nacio thini wa Facebook thini wa YouTube ona thini wa The Ofilers TV marathime no meke maundu mega marigicirie na mwaki wa roho mutheru tondu gutiri ngihana tawe ona ithi twirigicirie na mwaki wa roho mutheru tugithi tuthie tharama bara ciothe iria tukugera tuhoya kwirigiciria na utugi wa mwaki wa roho mutheru na tukigacemania na andu aya muthenya wa rucio thini wa makanitha-ini maitu ma The Ofilers nitugaguteana nitugakwambararia twahoya twitikitie thini wa ritu ria Ngai the Ngai muriu ona Ngai roho mutheru na ithuthe tuge amen amen and amen. Wow, thank you. Rucio wiko shosho nguciria ngakorwo njata-ini but my father is sick uguo ni ndireciria daima kuguo ndathoma mathaa manyinyi ni ngathi kumuona no na twamugicira
quick recovery kuhona kwa naihenya na wathi mwire ni agithirio ni murata mwende koguo na ningakorwo korea Githuraikia 44 Theophilus Church kuu nikuo ngakorwo ngitungata na hondu kariganirwo timu ya Theophilus TV igakorwo igikuruka kuria matongoretio ni Bishop John Githire na Reverend Rachel Wangari magakorwo magikuruka kuria Theophilus Church Mtaria kwa Pastor Carol Jerry na ndirari ku muthenya wa ira na niratutugire no nginya thie kuo asesi nyone kuhana atia iguo gituma timu yakwa nindiramenya ni kundu kuhana atia koguo ngagoca Ngai na ngatia Ngai na ngambararia Ngai hatiri undu ungi na mundu othe ngienda guka kirimaini kuria Theophilus Jathaini ugukora Shosho Monica ugukora kamwana getagwo Samika na Junior ni ugukora Naomi Kimuhu acio the wa makora gutire mundu utange guteithia kuria kirimaini gukamera ndoka kirimaini na ndoka kuhoya na ngigwa moyo ni akumurathima na muke maundu mega. Bye bye and God bless you. Bless you too. Timethaine yake
Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV murata wa